Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Nairobi, mũnene wa borithi Hilary Mutyambai augĩte atĩ obithaa ugitĩri nĩ matũmĩtwo mĩena ngũrani ya bũrũri nĩguo kũgacĩrithia ugitĩri. Obithaa 3,000 kuuma njera nĩ mongereirwo wĩra-inĩ wa kũgacĩrithia ugitĩri. As a team of National Police Service, tuko imara across the country. All the cities in this country, all the regions, including our regions bordering our neighbors, we have deployed adequately. Hĩndĩ ĩyo nĩorĩtie a Kenya kwĩrutĩra kũhe borithi riboti o yothe ĩngĩyumĩrio konainie na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Security starts from everybody and everyone among ourselves. Anybody who sees anything of security concern, we are asking to share with us. Kuona gĩkĩro kĩa mũrimũ wa COVID-19 nĩ kĩambĩrĩirie gũthiĩ igũrũ rĩngĩ, Mutyambai aroria a Kenya kũngĩhotekeka manyihie mĩthiĩre nĩguo kũhũrana na gũtamba makĩria kwa mũrimũ. We are not still off the hook of the COVID. If it's possible, spend the Christmas festivities where you are. You don't need to move to other destinations. It will be still secure for us to remain as a team where you have been, and you are sure that where you have been, you are okay, rather than moving to a place you don't know if you are going to be okay or you are going to take a problem to other people. Oho, akaririkania matereba o kui wa mũingĩ na andũ kĩũmbe kwĩmenyerera barabara-inĩ amu ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ũingĩ wa ngari nĩ ũndũ wa thigũkũ. People have opportunity to enjoy with their families. They would like to move with their families in one vehicle. Anything, in case of any accident, you lose your dear ones. Unfortunately, if you are in one vehicle, you may lose all the family members. I like us to exercise precautions for the sake of your family and the sake of the other fellow Kenyans. Obithaa borithi arĩa marĩ rũtha nĩ metĩtwo macoke wĩra nĩguo gũtigĩrĩra a Kenya nĩ magĩa na thigũkũ bacĩrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwao.